Wa Gĩkũyũ TV nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa ũrĩa ngũkwĩrĩte kuma ũrĩa twambĩrĩirie. Nĩ ngũkwĩraga atĩ ndĩna mũgeni wĩtagwo Purity, na rĩu nĩ arĩkia gũkinya thĩinĩ wa studio. Tũkũmenyana nake, tũmenye kũrĩa aimĩte, agĩtwĩre kaũndũ karĩa oka nako. Nĩ njũĩ ndagĩte o kanyamũ atũrehera, na thutha ũcio tũigue rũgano rwake, na thutha ũcio rĩ, nĩ egũgĩcoka atũinĩre nyĩmbo ciake cigana ũna na agĩtwĩre mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa agereire wĩini-inĩ. No mbere ndaya, tũmũnyite ũgeni gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngetwo Makũmbĩ Pilot. Tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga kenga. Purity. Yes. Nĩ wageithĩka? Ndageithĩka mũno. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Kũrĩa waima? Nĩ kwega, kwĩna thayũ. Yes. Nona na gũkũ nakuo kwĩna thayũ? Ũguo ndĩrona gũtugĩte gwĩ thayũ. Nĩ kwega. And we thank God for that. Ti kawaida kũgĩa na thayũ. Yes. Karibu sana. Asante. Na ndakena mũno nĩ tondũ wa gũkinya kũnjerera. Nĩ ti kawaida mũgeni anarugĩrwo na akarega Akaga gũka. gũkinya. No rĩu we nĩ wetĩkĩra gũkinya, so nĩ ndatĩĩka mũno nĩ tondũ wa gũka kũnjerera. Ndũkĩambe ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia Mwathani. Mwathani aheo ũgoci. Njĩtagwo Purity wa Mũmbi, na nĩ ndakena nĩ gũkinya studio ici cia Gĩkũyũ TV na gũkũnyita ũgeni tũtwarane nawe oro wega, nĩgetha tũmenyane na nĩgetha ũmenye Purity Mũmbi nũ, na ũmenye nyĩmbo iria nyinaga na maũndũ maingĩ mega ta macio. Yes. Yes, karibu sana. Asante. Tũkwambĩrĩria na gũkũmenya. Gũkũmenya rĩ, nĩ kũmenya Purity ũciarĩirwo kũ? Aha. Purity wa Mũmbi aciarĩirwo thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri County, itũra rĩtagwo rĩa Kĩhatha, gatũra kanini mũno, arĩ ũhoro wa sublocation ya Kĩhatha. Na njiarĩtwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Elena Mũmbi. Elena Mũmbi nĩ mũtumia, nĩ nĩwe mami wakwa, na nĩ ndĩtĩaga nĩ ũndũ wa ũguo, na no nyendete ona cũcũ, tondũ cũcũ nake nĩ anderire hamwe na mami. Na Ngai no mwega. Na ndathomeire oro kũu primary ĩtagwo primary ya Kĩhatha Primary, na ngĩthomera thĩinĩ wa high school ya Ihwa High School, ya o area ĩyo, ti kũraihu, na ngĩkĩrereirwo Nyĩrĩ na ngagĩkũrĩra kũu. Yes. Good. Na rĩu kĩheo kĩrĩa gĩatũma ũhingũrĩrwo mĩrango ya gũkũ Gĩkũyũ TV rĩ, nĩ gũkorwo wĩna kĩheo kĩa wĩini. No twende kũmenya harĩa kĩhumo gĩaku kana kũrĩa Nyĩrĩ ũgĩkũra rĩ, hihi nĩguo wĩini waku wa kũũrĩkana kana nĩguo kĩheo gĩaku gĩa kũũrĩkana? Yeah, reke njuge niĩ ũini wakwa rĩ, nĩ ta wanjirie o tene na passion. No ũrĩa ũiguaga rwĩmbo ũkenda, niĩ nĩ ndendete rwĩmbo mũno. Ah, ona kũina along, kũina mũndũ akĩina, na kũgeria kũina gakoraci harĩa, ũguo nĩ waina rwĩmbo rũgima. Na ngakena mũno tondũ ndĩ Sunday school nĩ twainaga, na primary bado no nda twainaga tũnga lead ũguo. No nĩ ndirikanaga ndĩ high school nĩguo ndahonokire, na ngĩkorwo ona ndarĩ leader wa CU, ndarĩ secretary wa CU. And so it was yarĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũgoca na gũthathaiya Ngai. No niĩ thĩna wakwa rĩ, tondũ nĩ ndirikanaga ndarĩ thĩinĩ wa youth yarĩ very vibrant, AIPCA ya Kĩhatha, yarĩ very vibrant, na niĩ nĩ ndendete kũina, no niĩ nĩ ndonaga ndirahota kũina ta arĩa angĩ. So I had very good friends, matongoragia nyĩmbo, like airĩtu erĩ nĩ mandicaga mũno, mainaga wega biũ. AIPCA nĩ kũinagwo na gatarama, na makinya. Na makinya meho. So nĩ ndakenaga nĩ tondũ wa ũrĩa kwarĩ na environment ya kũina njega, no niĩ nĩ ndonaga nĩ ndĩraheo kompe ũkona handũ ha nyine ũru reke ngire, no reke nyine makĩ. No nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe after kũingĩra thĩinĩ wa Mwathani, gũkorwo kĩmathia Ngai, ngĩrota kĩroto kĩmwe. Na ngĩrota ngĩka kĩgeranio. Ngĩka kĩgeranio kĩu rĩ, ũrĩa watuĩkithagia kĩgeranio arĩ patron wa CU. Na kĩgeranio twekithagio tũrĩ niĩ na ithuĩ acio rĩ, ndĩrakwĩra, tweka kĩgeranio rĩ, o marĩ namba 1 na 2 na 3 kũringana na ũrĩa mekaga. Niĩ nderĩ namba 3. Na thĩinĩ wa kĩroto ngĩũkĩra rĩ, thĩinĩ wa kĩroto ndaiguire nderwo atĩrĩrĩ, nĩ mwarimũ. She was called Teacher Lydia. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Purity, you are the best there. We nĩwe ũngĩkire wega mũno, no we ndũreĩtĩkia wĩnaguo." Guoya. Ah, And niĩ ndioire kĩroto kĩu gĩ gĩa kawaida. Rũcinĩ ndokĩra ngĩciria ũhoro ũcio, na by the way ngĩgeria gũtungatuka rwĩmbo na still ũndũ ũcio ũkĩambĩrĩria gũkũra thĩinĩ wakwa, na ngĩambĩrĩria nginya gũtunga poems. Poems ciarĩ njega mũno, no that kĩrĩa itarĩ nakĩo nĩ exposure njega na platform. Na ũguo nderĩtwo kĩroto-inĩ, kwaga that confidence. No nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ndahakinyire handũ ngĩgĩa na confidence ĩyo. No nĩ ndirikanaga mami ngĩtunga, no ndatungagĩra nyũmba, mami akanjĩra, "Ah, gũtitungagwo ũguo ma, nakorwo nĩ kũina gũkina." No ngakĩũmia, ngakĩhe hinya tondũ conviction yakwa, ndarĩ na conviction atĩ no harĩ ũndũ ndĩrĩ harĩ, there is a some potential in me njagĩrĩire ku unlock. Ũguo kĩu nĩkĩo gĩatũmaga njigue thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ, onakorwo ndiraina wega, nĩ ndirĩ na ma confidence mau, okorwo nĩ ndĩrerwo rĩ, we reke ndĩyũmie tu. Ngĩinaga o kĩnjĩraga ndiraina wega. And then at some point ngĩkorwo nĩ ndahota gũtunga nyĩmbo njega biũ na ngĩrĩkia high school. Challenge yarĩ ya mbeca na mentorship. Okay, nyambe ngũcokie thutha hanini. Ũratunga nyĩmbo ici ũrĩ o thukuru? Yeah, I was still in high school. Yeah. Na he kaũndũ kangĩ ndaigua waiga. Mamu wanyu aigua atĩ nĩ ũratunga, agakwĩra, "Ah, gũtitungagwo ũguo." Ta njĩra atĩrĩrĩ, mamu wanyu arĩ mũini kana nĩ ainaga? Mami ndarĩ mũini na ndainaga. Ah, no nĩona, ngwĩciria onaga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ciugaga, no nyĩmbo cikorwo ciĩ refined, cirĩtwarĩtwo studio cikainwo rĩ, cikorwo ciĩ refined wega gũkĩra rwĩmbo rũrũ ndĩrageria kũnyitithania. Rĩu ngwĩciria mami hau nĩ wandautaga kana no ndĩrĩkia Kana nĩ rwĩmbo. Kũrĩa aiguaga rwaku rũtirĩ redio-inĩ, nĩwe athikĩria akaigua nĩ indo igĩrĩ tofauti. Ĩni, na ningĩ ona ndona kwĩ macini itwaragĩrwo rĩ, rwĩmbo rũkagĩa na ka power kega. Ũguo ngwĩciria hau nĩkĩo andarutaga. Na atĩrĩrĩ, nĩ haha hegũkinya rĩu nawe rĩu, harĩa mbere-inĩ onawe nĩ ũraigua ndũrĩ na confidence, no nĩ haha hakinya rĩu wagĩa na confidence? Confidence rĩ, one thing niĩ, I was ndarĩ mũndũ mũhoi mũno. CU itũ twarĩ andũ ahoi mũno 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 mũno. Twa kũhoya na ngwĩciria mahoya nĩ mateithagĩrĩria mũndũ akagĩa na spiritual confidence. Na nĩ twathomithagio kiugo kĩa Ngai mũno na tũkandĩkĩrĩrwo maũndũ maingĩ na tũkerwo atĩrĩrĩ, ndũkamake nĩ harĩa ũranjia, no we pepetea, fan up, ambĩrĩria kũhurutĩra kaũndũ kau ge thĩinĩ waku, mũthenya ũmwe nĩ gagatuĩka kĩndũ kĩnene. Na nĩ ndirikanaga mwarimũ witũ wa CU atũmagĩrĩria mũno na atũheaga example nyingĩ cia andũ anene, agatwĩraga andũ acio manjirie harĩa thĩ. Ũũ nĩ tondũ wa kwĩrwo na kwĩragwo hĩndĩ nyingĩ rĩ, angĩambĩrĩria kũigua nĩ ndĩragĩa na kahinya, ngandĩka na ngĩĩtĩkagia na ngĩambĩrĩria kuona ndĩ mũndũ mũnene mũno, na ngĩambĩrĩria kuona mũthenya ũmwe nĩ ngarecord, onakorwo nĩ ndarĩ na challenges itiganĩte, tondũ ona ndagĩtunga rĩ, ndiahotire gũkorwo ngĩrecord. Nĩ ndaikarire mũno mũno ngĩkarekondi nyĩmbo ciakwa, na ti atĩ ndiendaga kũina, no ngwĩciria ta rĩu no associate challenge ĩmwe ya kwaga gũkorwo ngĩaga kũina nĩ tondũ wa kwaga mbeca, kwaga mentorship, tondũ rĩmwe nĩ ũgĩkoragwo wĩna kĩndũ thĩinĩ waku, no ũgakora ndũrĩ na mũndũ ũgĩkũnyita guoko, maybe akuonie harĩa ũngĩanjia, rĩngĩ akuonie studios iria cikuo cia andũ arĩa mara kana production kana producers arĩa mekuo mangĩhota gũgũteithĩrĩria, kana mũndũ ona ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ, "By the way, rwĩmbo rũu rwaku Purity rĩ, nĩ rwĩmbo." Nĩ he hĩndĩ rĩu nĩ harĩ handũ mũndũ aroraga akona, na by the way, hii wimbo inaweza kuwa wimbo. Those confidences citeithanagio nĩ ũndũ wa mentorship. Na ũndũ ũngĩ nĩ kwaga mbeca, no nĩ ngocaga Ngai hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire Nairobi rĩ, tondũ ndakinyire handũ ngĩũka Nairobi rĩ, nĩ ndatũnganire na mũini ũmwe. To me she's a mom ahete gĩtĩo mũno, ĩtagwo Nancy Torome. Nancy Torome, ndacemania nake nĩ anyandĩkire. Mũtumia warĩ mwega mũno mena mũthuri wake, na Ngai akũrathime mũno Nancy Torome, mwĩna Mr Torome, nĩ tondũ niĩ nĩ mentire wega biũ. They are God fearing. Hĩndĩ ciothe twaragia ndeto cia Ngai na maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ anyitire guoko mũthenya ũmwe akĩnjĩra, "Purity, ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũina rĩ, nĩ ngũkũhe namba kana connection cia andũ arĩa mangĩhota gũgũteithia gũkũina kana mangĩkũ record." Na akĩndwara kwa James, James Wĩtagwo Ndigũkua. Oh, Wanyoike. Wanyoike Ndigũkua. James. Na ngĩthiĩ ngĩrekonderwo nyĩmbo around six of them. And I thank God for that. The other challenge ndonaga rĩ nĩ ya kuona mbeca. Niĩ nĩ ndonaga mbeca, ngona ici nĩ mbeca cingĩ record. Na rĩu hĩndĩ ĩmwe ndonire mbeca rĩ, kwagĩire na mũndũ mũrwaru. So ngĩambĩrĩria kũrĩha hospital bill. Ngĩremwo nĩ gwĩka ũrĩa na ngĩrĩkia kũmenya atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ndanjia kuga nĩ ngũina rĩ, he kĩũndũ kiumĩraga. By the way, ũrĩa ndekire, tondũ ndoka Nairobi ndathire kanitha wa CFF wa Bishop Harrison, na Archbishop nĩ aratũhoera, agatũhe, agatũteithĩrĩria ũhoro wa kũdeal na maũndũ na destinies citũ. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe agĩtwĩra maũndũ mamwe ũngĩona nĩ marakũremera rĩ, nĩ marakinya handũ magakũgitĩra rĩ, nĩ wagĩrĩire kũ approach Ngai na njĩra ya mahoya, ona njĩra ya kũheana sacrifice. Na ndeke ngwĩre, maũndũ mamwe nĩ meragwo, no rĩmwe, by the way, nĩ ta makoragwo na ũma wamo. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe thiĩte gĩcagi, ngakora mayanko na cũcũ makĩarĩrĩria ũhoro wa kĩrĩa, ũhoro wa clans citũ, maharagia ũhoro wa maũndũ ma tene ma gwitũ. Na nĩ ndirikanaga mayanko rĩ makĩmaragia atĩrĩrĩ, ũhoro wa the different clans cia Gĩkũyũ, wa mbũi aka Ehe, mĩhĩrĩga. Mĩhĩrĩga. No niĩ rĩ, ithuĩ tũkoragwo twĩ Agacuku. I remember very well, makiuga atĩrĩrĩ, Agacuku rĩ, matiakũyaga. Anga maugaga acera nĩo makũraga. And to me, I remember nĩ ndathomithĩtio kaũndũ kegiĩ generational things. So I was like, ndũĩ harĩa ũkinya ũgarigwo nĩkĩ gĩkũrĩaga, by the way. So rĩrĩa bishop arĩria ũhoro wa kũ approach kĩgongona kĩa Ngai na sacrifice nĩgetha raise an altar, ũkorwo ũkĩgeria kwagithia hinya any other power that would be speaking in your life, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndaugire atĩrĩrĩ, and I'm going to take a sacrifice. Na ndirikanaga mũthenya ũcio ndathire Bunyara, ngĩkora bishop akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda andũ mekwĩrutĩra kũheana, kũrũgama na niĩ, tondũ ndĩrenda kũrĩha horo ĩno. Niĩ tondũ nĩ ndapromisĩte Ngai nĩ ngũheana kĩndũ rĩ, I went, ngĩoya bahasha. Nĩ ndirikanaga bahasha yarĩ ya white, na agĩtũhoera. Imagine, within a month ndaheanire mbeca njega we. Within a month niĩ nĩ ndahotete gũkorwo ndĩna mbeca cia kũina. Na that is the time ndonire njĩra, ndonire njĩra ya kũhota gũthiĩ studio, na ngĩina, na ngĩrĩkia. Na ndiarĩhire mbeca nini, ndarĩhire mbeca nyingĩ. And I really thank God for that. Ũguo challenges nĩ nyingĩ mũno, na no na nĩ tofauti, no harĩ ũndũ ũmwe njũĩ, rĩrĩa ũkũ ngoro yaku ĩriragĩria na ĩkenda ũndũ ũcio na njĩra nene. He ibuku ndanathoma riugaga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũ desire beyond desiring, to kũ desire no na ithuothe nĩ twendete ndege. Gũtirĩ mũtendete gũthiĩ America, but ũrĩa ũkinyaga kana ũrĩa ũkĩgeraga ndege ĩyo rĩ, nĩ akĩrũkaga ikinya rĩngĩ, nĩ adesireaga beyond, nĩ akinyaga ikinya rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩa mũndũ wa kawa, akauma mũingĩ-inĩ, akambĩrĩria gwĩtĩkia na kuoya makinya marĩa magĩrĩire. Ona niĩ ndoire ikinya, ngĩambĩrĩria kuga no aca, ndigweterera rĩngĩ nyonage mbeca igĩthiĩ, aca, nĩ nguoya ikinya thiĩ nengerane ũguo nderwo, tondũ nĩ respectĩte ndungata ya Ngai mũno, wa Bishop Harrison. Na niĩ ũguo anjĩrire rĩ, kana ũguo ahunjirie, ngĩona nĩ nguoya ikinya ona niĩ rĩ, ngĩkĩgerie. Na imagine, it is never hard angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, na angĩkorwo nĩ ũrehoka na nĩ wĩtĩkĩtie. Na by the way, niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ngĩambĩrĩria gũtiga guoya, ngĩambĩrĩria kwĩĩtĩkia, ngĩambĩrĩria kũgĩa na confidence. And I thank God for that journey. Yes. Rĩu wathiĩ kũrĩa kwa Wanyoike rĩ, watungire kana wainire rwĩmbo rwĩtagwo atĩa? Ndathiĩ kũrĩa rĩ, ndainire nyĩmbo nyingĩ, no nyĩmbo icio cirĩ thĩinĩ wa audio, no nyĩmbo iria nyinĩte thĩinĩ wa video, thĩinĩ wa, especially thĩinĩ wa album ĩyo yarĩ no rwĩmbo njĩkĩrĩte video-inĩ. Na ndainire rwĩmbo rwĩtagwo Kĩhoti. Kĩhoti. Ya, ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo Mungu Anijua, na nyĩmbo ingĩ nyingĩ we ndĩ nacio hau. Yes. Mwaka ũrĩkũ ũcio hihi? It was in 2014. 2014. Yeah. Ndũgĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie na ndĩrenda tũikĩrie na rwĩmbo rwĩtagwo Mungu Wanijua. Rwĩmbo rũu nĩruo ndĩrenda gũkwĩhoya wambe ũtũhutĩrie tu, either kĩbungo kana kĩbungo na chorus kana oga chorus raini cigana ũna, nĩgetha twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu TV-inĩ. Wow. Ĩĩ. Mungu wangu wanijua, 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 waniwaza mawazo mema, ninasema ni asanti, waimarisha njia zangu, wapanua mipaka yangu, wanibariki, waniinua, nitakusifu siku zote. Pokea sifa Mungu wangu, wema wako wanizidi, moyo wangu wakupenda, nafsi yangu ya kuhimili. Sijaona Mungu mwingine kama wewe, Jehova Nisi. Wewe ni Mungu wastahili sifa na heshima zote. Nĩ rwega mũno, andũ nĩ makenio nĩruo mũno na ngagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera na ũkaiga atĩ nĩ warathimwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Purity, na no egũthiĩ na mbere na gũtũrathima nĩ tondũ twĩ nake haha na no egũtũinĩra rũngĩ. Na oguo tũthiĩte na mbere, nĩ ndĩrakwĩhoya ũthiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra na nĩ kũhĩtũkĩra Facebook page ĩtagwo Gĩkũyũ Television, na niĩ ngakĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na ngagĩkena mũno na ngacokia ngatho. Team Makũmbĩ Pilot, asanteni sana na Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Ngĩcokereria kwĩ mũgeni wakwa Purity, nĩ ngwamba gũthoma ndũmĩrĩri ĩmwe haha. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya bata mũno tondũ he mũndũ ũkwĩhoete ũteithio wa thakame, na he mũndũ wanjũria atĩ athiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gertrude ekuona ndagĩtarĩ ũgwĩtwo atĩa. Nĩ ndatũmĩrwo rĩtwa rĩu, ndagĩtarĩ ũcio etagwo Pauline Njuguna. Koguo wakinya kũrĩa Gertrude Hospital, we ũkũnjĩta no wende kũheana thakame, na nĩ atĩ nĩ thakame o yothe, group o yothe ya thakame nĩyo ũrabatarania ũkorwo ũkĩheana. Ũguo ũkũria Pauline Njuguna nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa mũndũ kũndũ gũgwĩtwo Gertrude Hospital. Ningĩ ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na thibitarĩ ya Avenue Hospital, no ũingĩre kuo, na wona waingĩra kuo no ũkiuge ũrenda gũteithia mũrwaru ũretwo Joan Kanja ũcio ũrabatara thakame. Thank you mũno eroreri a Gĩkũyũ TV nĩ tondũ wa kũrũmanĩra na ithuĩ na gũkorwo mwĩna ngoro ya gũteithania. Mũndũ ũgwĩtwo Purity, Yes. tũgĩcokereria kũrĩ we, tũkwaria ũhoro wa rwĩmbo rũu hanini. Twĩre ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu na nĩkĩ gĩatũmĩte wũine rwĩmbo ta rũu, tondũ o mũndũ agĩtunga rwĩmbo rĩ, hihi nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa ũkaga thĩinĩ wake, either na njĩra ya kĩroto kana njĩra ya kĩhunjio kana njĩra ya kwenda tu o gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri. We wainĩte nĩ tondũ wa kĩ? Makũmbĩ nyingĩ-ina rwĩmbo rũu rĩ, ũngĩrũthikĩrĩria nĩ rwĩmbo ndĩratambũra ũnene wa Ngai na ngamũgoca. Na kĩrĩa gĩatũmaga ndikĩre maũndũ-inĩ macio rĩ, nĩ tondũ wa harĩa Ngai akoretwo anduta. Makũmbĩ nĩ ndĩ kairĩtu getagwo Precious, Precious Denisha, a very a darling daughter to me. Na kairĩtu kau rĩ, ndagaciara rĩ, nĩ gatuĩkire kena wathe, na ti wathe mũnene mũno, nĩ wathe wa autism. No nĩ ndatuĩkire ndagĩkingĩrĩire maũndũ maritũ mũno, maritũ Ngai, maritũ biũ, maritũ matũmire nginya at some point ngĩe na BP, maritũ matũmire nginya ũgakinya handũ ũkeyagĩra bata, ũgakinya handũ ũkaga gĩa kũrĩa, nĩ stigma na rejection. Na Ngai no mwega, nĩ tondũ Ngai, God was able to take me through all that, atĩ he handũ gakinyire gagĩtuĩka nĩ gakũrwara, nĩ karwara biũ, nĩ gagũtwarwo nginya oxygen-inĩ, karagĩa na mĩbira, na ũndũ ũcio warĩ mũritũ mũno harĩ niĩ tondũ niĩ ndendete mwana ũcio wakwa mũno. Na ndanĩiga platforms nyingĩ, niĩ mwana wakwa nĩ ndamwendete mũno, na nĩ nderaga Ngai, Mwathani, korwo wahe tu mwana ũyũ ĩ, ndĩramenye na wathe, no korwo wahe ĩ, ena ũgima wa mwĩrĩ. Ũguo nĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndacayagĩra mũno mwana ũcio. No rĩu Ngai agĩkinya handũ akĩhingia ihoya rĩakwa after like 2-3 years. Mwana ũcio agĩkorwo ndarĩ thĩna ona ũrĩkũ, ona homa ndararwara. Na nĩkĩo ndonire ũnene wa Ngai. Nĩguo. Ngĩra Ngai, kumbe nĩ ũnjũĩ, kumbe ũnjũĩ personally, na rĩrĩa ndakũhoya rĩ, ndũkoragwo ũkĩ lose direction, ndwagaga bearing, ũkaga o harĩa ndĩ, na nĩ wahota kũririkana niĩ, wandirikana harĩa ndĩ na ihoya rĩakwa, na wanjokeria mwana wakwa e mũgima. Na ũndũ ũcio ũkĩhehenja ngoro yakwa mũno. Na ũngĩrora verse 2, njaragia, njugaga ũhoro wa rĩrĩ, andwarĩire mũkuru-inĩ wĩ nduma ya gĩkuũ, no agĩcoka akĩhonokia. Na ngagoca Ngai nĩ tondũ nĩma he handũ ndakinyĩte ngona ta gagũthiĩ, no ndiendaga gũtigana nako ona. Ngai nĩoĩ. Nderaga Ngai no he gaka, tondũ nĩ ndathekereirwo mũno na ngacambio mũno na ngerwo maũndũ maingĩ mũno matiganĩte, no nĩ nderaga Ngai atĩrĩrĩ, ũyũ mwana angĩtũra muoyo rĩ, andũ magũtũra makũgocaga. No ũyũ angĩkua, andũ magũtũra moigaga we Ngai no ũgotwo. So no Ngai nĩ mwega, nĩ acokire kũnjokeria. Ũguo rwĩmbo rũu rwaumire hau. Ngiuga, Mungu wangu wanijua, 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 waniwaza, yani ananiwaza mawazo mema, hata kama wengine wanasema nini. Ngai no anjĩciragia meciria mega. Na agacoka akanjokeria nginya uhai, ũgima wa mwana na maũndũ maingĩ ta macio. Yes. He na rwĩmbo rũrũ ũtwĩrire watungĩte 2014? Yes. 2014. Na ũrokire kũruta video rĩ? Ndarutire video 2017. 2017. Yeah. Haya, ndatwĩre atĩrĩrĩ, niĩ na mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera, nĩkĩ hihi kĩngĩtũma rũikare mĩaka 3 rũtarĩ na video? Ah, okay. Kĩrĩa gĩatũmire rĩ, actually this time around ndiarĩ thĩna wa mbeca. Ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno, including ma kana kũu ndaria ũhoro wako. Nĩ ndagereire mũkuru we, ndagereire maũndũ maritũ mũno, na ndionaga nginya chance ya kũina. Ũguo kĩu nĩkĩo gĩatũmire njage gũkorwo itarutĩte video. Ona ningĩ nĩ ndirikanaga 2017, nĩgetha ndute rĩ, ndakoretwo ndauma cukuru, tondũ nĩ ndacokire cukuru kĩndũ 2015 na 2016. Ũguo 2017 nĩho ndakorirwo nda graduate na ngĩhota gũkorwo ndĩna freedom ya gwĩka ũndũ ũngĩ. Ũguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mamwe marĩa matũmire ngorwo ngĩaga kũruta video on time. Yes. Na no nyende kũmenya, thengia ya gũkorwo ũkĩina rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ hihi wĩkaga kangĩ? Niĩ thengia gũkorwo ngĩina rĩ, wa mbere niĩ ndĩ mũtangathi, nĩ tondũ ndĩ presenter na ndĩ channel ĩkoragwo YouTube, ngoragwo ndĩ presenter, ĩtagwo Hungura Show. Twaragĩria maũndũ ma mũtũrĩre. Na nĩ ngoragwo bado ndĩ champion kana a voice, ngoragwo ndĩ mũgambo kũrĩ andũ arĩa makoragwo mena wathe. Thutha wa kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa ndagereire rĩ, nĩ ndarĩkire kũmenya mũndũ wothe kana mũtumia wothe wĩna mwana wĩna wathe rĩ, angĩkorwo ageragĩra maũndũ marĩa ngeragĩra rĩ, nĩ ageragĩra maũndũ maritũ mũno. Na njuge ũhoro wa wathe nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ ũhoro wa wathe rĩ, nĩ kũmaanisha ũkoragwo wĩ incapacitated, ndũkoragwo, ndũrĩ na, ũkoragwo ũtarĩ na ũhoti wa kwĩyarĩrĩria. Mũndũ wĩna, andũ aingĩ mena wathe makoragwo na nyũmba, either mwana ũcio nĩ akoragwo wheelchair-inĩ throughout kana gĩtanda-inĩ. Mũndũ ũcio agĩkaumĩra ta haha ndaimĩra e arie rĩ, nĩ agiginyanaga mũno, na kwahoteka ona ndakaimĩra ona mũthenya ona ũmwe. Na ningĩ atumia acio makoragwo na twana tũu rĩ, nĩ maragĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa thĩinĩ wa nĩ tuge ta Africa na kana Kenya rĩ, nĩ tũkoragwo na stigma, kana ũgakorwo maũndũ megiĩ wathe rĩ, nĩ moyagwo na njĩra tofauti. Ũgakorwo ũkĩrwo no ũkorwo nĩ warogirwo, no ũkorwo mũtiarutire anga kĩ, maũndũ maingĩ na maingĩ na maingĩ. Na nĩ tondũ wa gũkorwo ĩna stigma ĩyo rĩ, andũ acio, atumia acio kana the caregivers ya a ciana icio rĩ, magakoragwo nĩ matengetwo nĩ society. Magakoragwo matikoragwo na hinya wa kumĩra, ona kanya matirĩ, ona matirĩ nginya ihinda, nĩ tondũ rĩu mwana ũcio ndwagĩrĩire kũmũtiga nyũmba oro ũguo, nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ nake throughout. Ũguo ona kanya ndũrĩ, ona ũkorwo wenda ndũrĩ na kanya. Still nĩ makoragwo na thĩna wa atĩ andũ acio matirĩ mawĩra, matirĩ financially stable, nĩ tondũ rĩu mũndũ aragĩtinda na nyũmba na mwana rĩ, arĩandĩkwo nũ, na kwandĩkwo mathaa maigana. Ningĩ mwana ũcio ndũngĩmũtiga, tondũ wamũtiga no ũmũtigĩre mũndũ ũngĩ tawe ũngĩhota I mean, ũngĩhota kũmwenda ũguo mwendete. Ai, na ingĩ rĩ, Especially tondũ mawathe nĩ matofauti. Rĩu imagine mwana wĩna mĩaka 18 no arekĩrwo diaper. Ũguo andũ aingĩ ona wamandĩka ona mahe mbeca cigana atĩa rĩ, nĩ maremagwo kũrora ciana icio. Na nĩguo ndarorire ngĩona atĩrĩrĩ, angĩkorwo atumia kana caregivers mageragĩra maũndũ ta maya rĩ, I think nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ mũgambo, ndũgame kanya-inĩ, njarĩrĩrie na hote kũ empower na hote gũkorwo ngĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ disability. Na Ngai akĩndeithia, 2018 ngĩlaunch organization yĩtagwo Golden Love Foundation, na tũkoretwo tũkĩruta mawĩra manene mũno na maũndũ maingĩ mũno, nginya medical camp. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora ciana iria cina wathe, nĩ tũkoretwo na atumia tofauti arĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩra na tũkĩ empower na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tũkoretwo nginya na workshops. O kahora o kahora challenges ciĩkuo, tondũ gũtikĩrĩ na atĩ ndona ũragĩtũhe mbeca tũkahota gwĩka maũndũ macio. But I thank God, tondũ hĩndĩ ciothe ndanegocia na thirikari na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ through organs iria cikoragwo cikĩarĩria maũndũ ma wathe, ona atongoria aitũ a kĩrĩa, atongoria aitũ ta ma MPs ta ni Jude Jomo na angĩ, that is MP wa Kiambu constituency na angĩ aingĩ, na organization ta National Council of People Living with Disability, social service gĩa gũkũ Kiambu, nĩ twanaruta mawĩra maingĩ mũno. Na nĩ tondũ wao rĩ, ngahota gũkorwo nĩ ndĩrahota gũkinyanĩria kĩoneki gĩakwa. Na tũrĩ ona kĩoneki kĩnene mũno, nĩ tondũ thĩinĩ wa cukuru wa Nduberi, o kũrĩa gũkoretwo kwĩna ciana nyingĩ mũno na atumia aingĩ makoretwo mena ciana nyingĩ ciĩna wathe, nĩ ndakorirwo ndĩna mũcayo thĩinĩ wakwa thutha wa gũikara na atumia acio, ngamatwaragĩra diaper, ndona irio ngamatwarĩra rĩ, ngĩona that is short term solution. Ngĩona korwo mũtumia ũcio wamuoera mwana rĩ, ahote gũthiĩ wĩra rĩ, maybe mũtumia ũcio no nĩ empowerment njega, tondũ agwetherwo mwana ũcio wĩra, irio agwethera nginya ũngĩ. So rĩ, tũrĩ na that arrangement ya gũkorwo cukuru ĩkĩhingũrwo maybe to probably January, tũkorwo twĩna kĩrathi. Na ndĩracokia Ngai ngatho nĩ tondũ wa Ministry ya Education, nĩ tondũ wa CDF ya Kiambu, tondũ twahotire gũkorwo tũgĩ set aside handũ through Mheshimiwa Jude Jomo, tondũ nĩwe ndaririe nake ngĩmwĩra rĩu rĩ, atumia aya rĩ, tũtimoere ciana ici ĩ, cikarehagwo rũcinĩ ĩ, cikoywo hwainĩ, tondũ nĩwona mwana wĩ severely disabled, generally cukuru nĩ cioyaga andũ mena wathe. Public schools nĩ ikoragwo na special units, no special units rĩ, itioyaga wathe wothe, cioyaga kĩndũ twĩtagwo an educable child, mwana ũngĩthome ũngĩthoma na njĩra ĩno onakorwo no course ya moko kana nĩkĩ. No ici ingĩ severe rĩ, mwana ũcio ona ndakarĩa, nĩ kũheo aheagwo irio, nĩ kũheo, nĩ gwĩkĩra nginya ĩkĩragwo diaper, ndarĩ ũndũ angĩĩkĩra, no ĩkĩrwo therapist nĩgetha improve. Andũ acio, ciana icio gĩgakorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo cikoragwo mĩciĩ. Niĩ ngĩaria na Ministry of Education, na ngĩaria na Mheshimiwa Jude Jomo, ngĩaria nginya na National Council of People Living with Disability ĩrĩa marĩ o kũu gũkũ Kiambu, na ngĩmera korwo no tũkorwo twĩna kĩrathi kĩmwe rĩ, thĩinĩ wa within a you know within a school community, kĩrathi gĩgũkorwo gĩ free, ciana cigũkorwo ciĩ secure, mũciari ũrĩa ũkaga akarehe mwana rũcinĩ agacoka agathiĩ, tũkamũhe mathaa make around 7 hours, ũgathiĩ ũkaruta wĩra, ũgacoka ũkoya mwana ũcio secure. Na kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩa mũciari wothe, mwana wakwa hihi egũkorwo secure, auka akoya mwana na agathiĩ nake. And that is a project actually we are working on as Golden Love Foundation. Na wakorwo wĩ Kiambu, Nduberi hau ũguo, hau nĩho twĩna project ĩyo, Nduberi Primary. Na ũngĩkorwo wĩ hau, ũngĩkorwo na mwana ũramenya, because it is a daily center, ũngĩkorwo nĩ ũramenya no ũhotage kũrehe mwana na gũcokia, nĩ ndakũkaribisha. Nĩ tũgũkwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. National Council nĩ ĩratũthondekeire wheelchairs kana sitting aids, na no tũkũhota gũ catch up nawe wĩ hau. Ngai akũrathimĩte, ndũkĩogũre kĩndũ kĩmwe kana ingĩ, tondũ tũrabatara irio. Twenda arrangement ya atĩ ciana icio nĩ citikacoka mũciĩ itarĩte. Nĩ tũrabatara indo tofauti. You just approach me, nĩ ngũheana namba yakwa. Nĩ ũrĩa tũngĩteithania. We are our own donors. Reke tũ donate to our own, reke tũcenjie a life. Njonaga andũ aingĩ makĩona mũndũ wa mwana wĩ wathe ta atarĩ bata. Maithe ũkoraga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo wonaga organization ta yakwa nĩ ũkorwo ĩ underfunded kana ĩtarĩ na funding. Ũkoraga andũ makĩona atĩrĩrĩ, ararĩria ũhoro wa mwana ũrĩ ona gũtarĩ ũndũ ageka, na gũtirĩ mũndũ agateithia. Reke njambe ngabandi kĩndũ fulani. No anyway, everybody has a right, as long as nĩ ũra you kicking, you have life. Angĩkorwo Ngai okĩrire, imagine, okĩra ona nĩ kwagĩrĩire, kana kau gatangĩtwara kahe muoyo, who are we? So let's care for them. Come on board, let's do something. Kai, thank you mũno mũndũ gwĩtwo Purity. Nĩ nemirwo nĩ gũkũrenga, koguo tũtinarenga tondũ ona thaa ici tũtigĩtie ndagĩka, in fact nĩ 2. Nyonire ndigũkũrenga nĩgetha ũnyitithanie ũhoro ũcio na ũkinyĩre mwĩroreri wega, na nĩ njũĩ no aũtiriha na njĩra ĩgwete. Tere tũhe kiugo gĩaku kĩa mũico na ũtwĩre ũrĩa mũndũ angĩkuona na ũrĩa mũndũ angĩona nyĩmbo ciaku. Wow. Thank you mũno. Niĩ rĩ, ngũkũhe kiugo kĩa mũico. Na kiugo kĩa mũico ngũkĩruta thĩinĩ wa rwĩmbo ndĩrainire rwĩretwo Nĩ Wega Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũkũrũhũra. Nĩ wega Ngai nĩ kũndathima, nĩ wega mũno nĩ kũndathima, ũkanjaũra nguo cia thoni na ũkahumba nguo cia riri. Gĩtũmi kĩa nyine rwĩmbo rũu rĩ, he maandĩko ndathomire thĩinĩ wa First Samuel, ũhoro wa rĩrĩ, Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, mũrori wakwa, no ũkorwo nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte, ũgakorwo especially ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19, ndũrĩ wĩra, ũgakorwo biacara yaku nĩ yacokire thĩ na ĩkĩharagana, ũgakorwo mũciĩ waku nĩ kũthira ũrathira, mũtirĩ hamwe na mũtumia waku kana mũthuri waku, ciana ciaku no njohi kana bangi kana maũndũ marĩa mangĩ mothe, atĩ kũngĩrwo nĩ gũkũhingũrwo cukuru mweri wa 10 ndũrĩ na mbeca, mathĩna marĩa mothe ũragerera, ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Na Ngai ũcio wanandirikana na wanaririkana andũ aingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, nĩ agũkũririkana na agũkuoya o hau ũrĩ, akũririkane, akũhe kĩrĩa gĩothe ũrabatara, aririkane thĩna waku, nĩ tondũ andũ no makũriganĩrwo, andũ no magwĩte marĩtwa, andũ no mone ta ũtangĩ amount to anything, andũ magwĩtage marĩtwa nĩ tondũ wĩna wathe, nĩ tondũ mũciĩ waku nĩ wathira, wekire kĩhiũki kĩnene mũno gĩcoka gĩgĩthira, makũ associate na maũndũ maingĩ mũno. Ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, kwĩna gĩtũmi kĩa we gwĩtĩkia Ngai wa ihinda rĩngĩ, na Ngai wa ihinda rĩngĩ ndagũgũtiga. Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ ũrĩa kĩũmbe gĩothe ombire, na we tiga kũrĩra na tiga gũcaya, ĩtĩkia Ngai ihinda rĩngĩ oro rĩmwe, na mũtũrĩre waku nĩ ũgũtuĩka, nĩ ũgũtuĩka, nĩ ũgũ turn around. Angĩkorwo nĩ niĩ ndĩrauga nĩ ahumbĩte nguo cia riri rĩ, ma nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũhumbanaga nguo njerũ ciĩna riri, na Ngai arogwĩka o ũguo. Ndakũhoera Ngai akũrathime, na ndakũrathĩra we nĩ ũrathiĩ kũraihu, we ndũgũthira, ndũgũkua, na rũciaro rwaku nĩ rũgũtuĩka rwa kũhethũka rĩngĩ. You are blessed in Jesus name. Niĩ njuge, ngoragwo thĩinĩ wa YouTube. Ndagĩka ĩmwe tu, Purity, tũtikaingatwo. Ũhe uga tu YouTube na namba yaku ya thimũ. Wow. YouTube njĩtagwo Purity wa Mũmbi, nĩ ũgũkora nyĩmbo ciakwa ciothe nginya rĩu itanaina, na thĩinĩ wa FB njĩtagwo Purity wa Mũmbi. Na YouTube nĩ ngũgũthaitha ũndũ ũmwe, kindly you subscribe, wahota kũ like na kwandĩka message igũrũ rĩgiĩ anything to do with me, nĩ ngũcokia ngatho. Nĩ ngoragwo thĩinĩ wa FB as Purity Mumbi, even my page. Karibu sana. Let's continue. Ngai akũrathime mũno. Namba yakwa nĩ 0726 354 724. 0726 354 724. Nĩngwendete. Ngai agwĩke wega. Good, thank you. Na niĩ ndakena, niĩ ona ndamaka ũrĩa ndagĩka icio ciathiranga, no nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro waku nĩ mwarie mũno, ona nĩ ũkwenda mathaa maingaingĩ, na tondũ gũkũ nĩ mũciĩ rĩ, ũkĩigua nĩ ũkwenda gũka gũtĩtĩrithia ũhoro ũcio rĩngĩ, no thimũ ũkũhũrĩra, na wĩ karibu sana. Asante sana. Niĩ ndakena mũno, nĩ waka andũ aingĩ mũno mũno mũno, ndingĩhota gũthoma tondũ ndaingĩra kĩrĩa-inĩ gĩa gũthoma ndũmĩrĩri ici rĩ, ta Maria Gĩtaũ nĩ wamũkenia mũno na waiga atĩ nĩ akũhũrĩra tharutia. Wĩ mũndũ wa bata mũno, nĩ athikĩrĩria rũgano rwaku na nĩ akũhũrĩra tharutia. Monica wa Kayore onake nĩ akũhũrĩra tharutia. Mũndũ ũgwĩtwo Josephine onake nĩ akwenda mũno, na andũ aingĩ mũno mathikĩrĩria rũgano rwaku na magũtĩĩa mũno, na nĩ njũĩ nĩ megũkwarĩria na namba ĩyo wamahe. Wĩ karibu tena gũkũ gwa Eko TV. Asante. Thank you mũno. Tiga nĩ mathaa maitũ mathira, ma nĩ ithaa rĩa news, na no nginya tũkĩeherere athomi a mohoro. So karibu tena gũkũ gwa Eko TV. Ona nĩ wega nĩ kũnyita ũgeni. Ngai akũrathime mũno. Amen. Mwĩroreri, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩongerera tondũ mathaa maitũ ma nĩ mathira, no kanya kangĩ koneka, Purity no no egũcoka gũkũ tondũ nĩ ndaigua ena ũhoro mũingĩ nginya ingĩenda ona nĩ gũthikĩrĩria tondũ nyendaga o gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na gũtigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tũkonana nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Rũciũ nĩ Tabua Shabiki Monday, thaa 4 nginya thaa 6, na tũgakorwo twĩna shabiki wĩtagwo Queen ya Kim. Tũhinge na rwĩmbo rwa Purity rwĩtagwo Nĩ Wega Ngai. Bye bye, handũ-inĩ ha Sampak Mũkenya na Ibrahim Mushiri, tuonane mũthenya wa rũciũ. Bye.